Kiaraniria na Ndegwa atwire cira ucio ukinyite ha. Ndegwa wa Gathungu Mombatha kuhana atia rucini? Thank you muno Wangeci wa Kariuki wiku studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma guku county ya Mombatha kuria taugo wagwetani ati nituthiete na mbere na kumurikithia Ndurumeni ya Kameme TV thiine wa cira uria ungetheire mubunge wa Malindi town we Aisha Jumwa na rucini rwa umuthi ni ahotete gwikinya thiine wa igoti rinene tauni-ini no ya Mombatha mari na murangiri wake ni ukuririkana ati ni mathitangitwo eri aya ni mathitangitwo na njuragano ya mwanake umwe mwena uria wa Malindi ogwitwo Gubao Njora uria wakuire hindi ya campaign cia githurano kinini kia ward ya Ganda county ya Kilifi eri aya mangetheirwo ni thitango ino na uyu ni thutha wa kiumia kihetuku eri aya guthomerwo thitango na eri aya ni mareganire na thitango ino na kuria riu mahotete kurekererio na bodi Aisha Jumwa kirekererio na bodi ya Kashbere ya muigana wa shilingi milioni 4 nake munini murangiri wake akirekererio na bodi ya shilingi farifari ya milioni 1.5 na rucini rwa umuthi ni mahotete gwikinya thiine wa igoti riri rinene tauni-ino ya Mombatha tutingihota kuingira kahinda-ini gaka tondu macira ni mambiriria guthikiririo no eri aya no njikire mukonde ni marikitie gwikinya thiine wa igoti riri hihi niguo gukorwo gukiambiririo guthikiririo gwa cira uyu umangetheire ni otwitaga pre-trial na nitugukorwo tugithikiriria niki mawakiri eri aya megukorwo makigirira metha-ini hihi megukorwo makimatetera atia na oho no tuguthikiriria mwena wa thitango tuigue hihi mwena wa thitango hihi ni aira aigana matanyitwo gukorwo makiariria igoti kwegemaine na cira uyu na uguo maya ni maundu mamwe maria tugukorwo na guthie na mbere na guthikiriria thiine wa igoti riri withikiriria ati cira uyu ngetheire Aisha Jumwa ni urehete maundu maingi ma kiuteti aria mamunyitaga mbaru mwena wa Malindi makiuga ati ni kuonerwo aronerwo kiuteti angi nao makiuga ati mundu no nginya athitangithi kana arumirire mawatho na uguo watho ni wagirirwo ni kurumirwo hatari guthutukania mundu ari na giturwa kiriku thiine wa thiine wa bururi na uguo ntuko tugithikiriria ni kuririkana hindi iyo ingi twari thiine wa igoti riri rinene rungu rwa Justice Njoki Mwangi kuria athanire makoro makirekererio na bodi no mutheu makinyitie igoti-ini riri riria riratwarithio ni Justice Anne Oginjo uria gukorwo agithikiriria kwambiriria gwa thitango ino ingetheire eri aya koguo maya no mamwe maundu maria tugukorwo tugithie na mbere na kurumanirira namo na tutigucererwo kwira mwiroreri wa Kameme TV uria maundu mekwigariura thiine wa igoti riri rinene ria Mombatha utangikorwo na kiuria Wangeci wa Kariuki njokie mwaro kuri we no mbere ya tumagarite no nyende hihi muhuri wa mbica onie mwiroreri wa Kameme TV hatari nie kuingira tondu ndingikiingira ngiaragia hihi athie na mbere na kuonania niki kurathie na mbere na niguo tukorwo tugitiriha niguo mwiroreri wa Kameme akorwo akiona uguo niguo maundu mahana gicicio-ini giaku tucokie njokie mwaro kuri we nituguthie na mbere na guthikiriria na twire mwiroreri wa Kameme TV uria maundu mahana. Aya, thank you Ndegwa ni undu wa kuma igoti-ini ukaria na miheho no gatumenyithia uria kurathie na mbere ku igoti-ini na ni njui gukirikiriria ni ugutwira uria igoti riatua tuguthie county ya Naikuru wa ng'ombe kuhana atia Naikuru ndirari Naikuru na ndirona kuria murathie kuoera ngari ni kundu na hau thina no kwega nigetha andu magikorwo makinogokete maguru. Good morning wa ng'ombe ati covid no irathie na mbere na kuambatira county ya Naikuru? Good morning Wangeci wa Kariuki na ni thengio ni undu wa gwithita kugora ari Naikuru orakiuga uhorerie thimu tukwaria macio tauma haha na county ya Naikuru uria maundu mahana ni ati king'uki giki gia covid-19 no githite na mbere na kuyenjira miri na uria kwari mbere tigo riu ihinda niri kuhana maundu no guthie na mbere no guthimanathio na mbere na guthuka kana muthugi marathie na mbere na kwihirira na ungigwa mundu agikwira ati gutire na kindu gigwitwo covid-19 ucio ni umwe waria mena njama ya gukorwo magitambia murimu uyu na gukinyiriria thiine wa county ino ya Naikuru
gukumenyithia mwiroreri wa Kameme TV ni ati kuma riria king'uki giki kianjirire kana kuma riria king'uki kianjirire mweri-ini ucio wa gatatu mwaka-ini uyu andu 2,819 ni ihinda-ini ri marikitie gwikirwo mukonde mari na homa ino ya COVID-19 na acio nio marikitie hi kuonekana mari na homa ino ya COVID-19 kuri ithimi rikoretwo igitabanio mahinda kwa mahinda kana kuri andu matiganite no gukinyagia ihinda-ini riri oginye ihinda-ini aria marathi na kana kwina andu makinya o 187 197 aria ni maabitha a ugima wa mwiri aria nao marikitie kuhithukio mari na king'uki giki kuona ndeto ino no guthira thi na mbere na kuhirira na gutire mundu irakorwo igicagura na ihinda ici kana ica ikuhe mundu gwitwo gavana wa Naikuru Kenya Njui ni akoretwo agicakaya muno gwakinya ni gufuatira kana ni gwikirira mitaratara kana mawatho maria maigitwo ni ministry ya ugima wa mwiri ari kuitana na gutherema kwa homa ino ya COVID-19 muingi ukionekana guthi na mbere na kuregeria mawatho maya makiria gwakinya ni kuraihaniriria ona nginyagia gwakinya ni watho wa gwikira kana mundu gwakinya ni gwikira irembeko cia kuhumbira maniuru muingi ni uthite na mbere na kuregeria kurekeria mawatho maya na gukinyira ihinda-ini ri kuri na andu 30 na andu 33 aria marathie na mbere na kwamukira motungata ma urigitani thibitari-ini citiganite ani aria ihinda-ini ri mari thibitari-ini kana aria mekiritwo mukonde mari na homa ino ya COVID-19 na aria marathie na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini citiganite kwina thibitari ya Nakuru level 5 iri koretwo muhari-ini wa mbere ari gutungatira arwaru wa COVID-19 undu mwe kwina thibitari wa Rangaranga no rio ikoretwo muhari-ini wa mbere na thibitari wa Naivasha na ihinda-ini ri turarie nawe ni ati nginyagia mathibitari ma andu kiumbe marerikana ihinda-ini ni marikitie kuihura ndumiriri ya wiki kiumia kitu kia mundu gwitwo Gavana Kenya Njui ni akorirwo kiuga ati thibitari ici rikitie kuihura na gicunji kia makiria ma gicunji kia 80 harĩ igana na kwina uhotekeku ati thaa icio ngihithukio ri na homa ino ya COVID-19 kwina thibitari imwe itangihota gukorwo igikwamukira na ni thiini wa ndeto yakorirwo kiuga ati o nginyagia wabici-ini yake kana wabici-ini cia thiini wabici-ini cia thirikari cia wabici-ini cia kaunti kuri na maabitha aria marikite gukirwo makorwo makirutira wira muciĩ-ini aria hihi mari na mathina mangi ma kimwiri maria mangikorwo makimaiga hatika-ini hihi mangihithukirwo kana mangihobanio ni homa ino ya COVID-19 maabitha tacio ni marikitie gukorwo makirutira wira miciĩ-ini oro undu umwe na andu hihi makoretwo makiritie miaka iyo ya hingo 55 guthi na iguru kana hihi andu magikiritie miaka makorwo hihi makirutira wira miciĩ-ini kuona ati king'uki giki ona gwakinya ni kete yakorwo gikihatĩrĩria andu akuru oro undu umwe na andu mena na mathina mangi ma kimwiri ni akoretwo gicakaya maundu megemainie na muingi gukorwo kiregeria mawatho na aica ikuhe aria marikitie kuhutio ni king'uki giki ni bunge ya kaunti ya Naikuru na haria turugamite ihinda-ini riri korwo muhuri wa kwambica na akorwo agikuona igoro giakorwo gikuonia na njira iria yagiriire ni ati thiini wa bunge ino ya kaunti ya Naikuru niyo ya ica ikuhi gukorwo ikihutio ni king'uki giki gia COVID-19 na kuria muthenya wa ira ndumiriri iri irakorirwo ikirekererio ni speaker wa kaunti ni mundu gwitwo Joel Kairu ni ati kuri na mibango kana kuri na maundu mamwe gukorwo makiguithagũithio thiini wa bunge ino agicakaya namba ino uria ithiite na mbere na kuongerereka thiini wa kaunti ya Naikuru oro undu umwe na uria ithiite na mbere na kuiga nginyagia maobici-ini ma thirikari king'uki kiria githiite na mbere na kuingira wabici-ini cia thirikari akiuga ona nginyagia thiini wa bunge ino ya kaunti ya Naikuru ni arikitie kumenyithio ati kuri na case iria cirikitie gwikirwo mukonde ona kuri na aria marekuirwo magukorwo mari na homa ino ya COVID-19 na niguo muthenya wa ira arakorirwo akirekereria ndumiriri na gukorwo agitiriria kana gukorwo akiruta ndumiriri gukorwo agitiriria cikaro cia bunge ino kwa ihinda ria thiku 14 kwambiriria tariki 3 mweri-ini uyu akiuga ati ihinda ria gukorwo magitamburukia makinya na kana matua magutigira ni makorwo makihitana na king'uki giki mari ta tongoria oro ndu mari ta ndungata cia muingi na aria marakorwo makingirana na muingi kuria Matuura-Ini haria bata makorwo magitacokia maria hihi mangikonaga mari maruru hari gutigira ati homa ino ndinakorwo ikimagumira na ndinakorwo igithararia motungata thiini wa bunge ino na ni undu wa bunge ino kana cikaro thiini wa bunge ino ni irikitie gutirio kwa ihinda ria thiku 14 icio ni ciumia igiri uguti gukorwo na cikaro ciukorwo cigithi na mbere thiini wa bunge ino ya kaunti ya Naikuru na makiria arakorwo akiuria karani wa bunge ino akorwo akiharireria uria micemanio kana cikaro cia bunge ino iria ikoragwo igitabanio na njira ya kimitambo ni iretagwo Zoom akiuga ni ikoretwo mbere iyo ni makoretwo makiruta njira na makiruta micemanio na njira ino uguo no makorwo na igithi na mbere ihinda-ini ri kana ikorwo gibangwo gutigirira ati andu megwitwo MCAs ni mathio na mbere na kuruta wira wao akiuga aya ni atongoria ni andu mari na wira wa kuria maturire guthio na mbere na gugitungatira muingi niguo gutigirira ati king'uki giki gitina kirugamia motungata Matuura-Ini kana motungata ma
wao kuri muingi wako magicemania magitabania micemanio yao hihi na njira ya Zoom ende kindu gigwitwo micemania ya gukungutana ira magitana githungu physical meeting ndigukorwo ikihanika ona cikaro cia bunge thiini wa bunge no ndigukorwo ikihanika ucio ni maundu marakorwo makirekererio muthenya wa ira no ho arakorwo akiuria gukorwo na mibango kana mitaratara ya gutigirira ati andu aria maraingira guku kana andu aria mihango ira yakorwo igithii na mbere thiini wa bunge no ni yakorwo ikiguithagũithio na kugia na mitaratara ya gutigirira ati hihi muingi ora undu umwe na kindu gigwitwo ma MCA ni kwa kana hihi aruti a wira thiini wa gicikaro ici cia bunge no ya Naikuru ni kugia na mitaratara ya kumenya uria andu maraingira kuu no uria mibango kana motungata maria maraheanwo kuu na mekorwo kana korwo ti motungata ma bata makorwo makiguithagũithio na gucokinya gikiro-ini gia thi na maria magikorwo makirutikira hihi micini makorwo magithie na mbere kuruturwo micini niguo kuguithagũithia hihi gutherema makohome na ya COVID-19 rende to ithiete na mbere na kwiyenjera meri ni kingo kigithiete na mbere na kwiyenjera meri amuona gihura birigicani guku thiini wa tauni-ini ya Naikuru rondo mwena maofici-ini matiganite thiini wa tauni-ini ya Naikuru kwina maofici mareketie kurugamia mibango yao kwina wabici imwe cia mawakiri reketie kurugamia motungata mao wakiuga uria urikoragwo gitungatirwo guthie na mbere ni mundu wothe ugukorwo akigitana githungu akihoya giikaro na wabici iyo rende to haria marakoretwo makihingurite mirango yothe gukorwo magitabania cikaro kana makorwo makiamukira kindu gigwitwo aria maramukira motungata makorwo makiingira mahinda kwa mahinda ni mareketie kuguithagũithia na wabici icio cigakorwo cigitigara na aruti a wira nini kioneria gia kuga ati homeno ni rikitie kwiyenjera na ni hingo iri matura-ini na iri matura-ini o riri muingi na guthiete na mbere na kuregeria kana guregeria guthingatithia mawatho ma COVID-19 kana mawatho maria makigitwo ni ministry ya ugima wa mwiri gwakinyiria ni undu ugwitwo kindu gigwitwo kuhitana na kutherema kwa homeno ya COVID-19 ndumiriri ino ya mundu ugwitwo speaker akori ukirekerio muthenya wa ira na iragiukira uguo ndakumenyithia iroko riri nake governor akoretwo agicakaya muno gimaine na kuongerereka kwa urwaru wa homeno ya COVID-19 ni ritana ria muingi kana ni ritana kuri muingi o mundu ukorwo agitabania kindu gigwitwo uigiririki wake mwene niguo gutigira ati toko tukitana gutherema kwa homeno ya COVID-19 kuona nginyagia riu ihinda-ini riri thiini wa kaunti ya Naikuru kuri na andu 15 aria mari thibitari-ini na aria marakorwo marateithĩrĩrio maramukira riera kuhitukira macini aria marahuia kuhitukira macini aria mahithukitwe na homeno ya COVID-19 na andu 15 mari thibitari-ini na kuri na andu atatu mari kiria mari ward-ini cia andu aria mari hatĩka-ini nicio twitaga ICU andu atatu mari ward-ini cia hatĩka-ini andu 15 maramukira marahuhia na macini uguo ni gukumenyithia we mwiroreri wa Kameme TV na makiria muno we muikari wa kaunti ya Naikuru ni ihinda ria gukorwo githingatithia mawatho makiria na gukorwo kioya itemi riaku we mwene kana kuoya itemi ria uigiriki waku mwene utikage toko tukitana na kigotherema kwa homeno ya COVID-19 riboti ino tuko tukirumanira na uko tukikuhariria mathaini macio mangi o ihinda-ini riri tutikiria gugicokia mwaro muno rugo wa studio kuri mundu gwitwo Wangeci wa Kariuki utagikorwo na kiuria Wangeci mwaro ni waku kuma kaunti ya Naikuru yakwa Ngetwo wa Ng'ombe wa Maina kuri we Wangeci wa Ng'ombe wa Maina ni thengio no thi na mbere na kwigitira ndina kuhurira thimu tondu twerirwo tutigacemania na andu na to ni nyonaga no guteng'eraga kuu ndiui chances ciaku no Ngai ni egukugitira next time ni ngagwetha na Naikuru mwigitire tondu kwina ugwati kuu ni ndirari kwi mami na ndiraigua maundu uria maragithie na mbere no mbere ndaya Ngai witu akugitire wa Ng'ombe tuthie kuria mwena wa Laikipia kuria nake wa Kiere Mwari arakiuga wa ewa diaspora magicigo-ini kia ubunge kia Laikipia West kuria maracakaya ni undu wa wagi wa barabara o undu umwe na njogu koguo matire na barabara na ni maragagio ni njogu koguo njogu cia mateng'eria matire na barabara ya kurira no makiuragirwo ni njogu uyu mwathani Laikipia na Nyandarua no Ngai agatuiguira tha we ati niki kirathie na mbere njogu ci iraumire naku thengio muno wangecindira kwamukira wega kuma itura ria Raya Salama Ward county ya Laikipia West county ya Laikipia gicigo kia ubunge kia Laikipia West kuria nginyitanire na aikari a guku togo wagitariria mwiroreri wa Kameme TV ati aikari aya magikoretwo na thina wa barabara na hihi magagikorwo makinyamario ni njogu mimera yao ikakinyamario ni njogu mimera ona iria yagetigwo ni njogu ikaga ukiumirio barabara ni kwaga barabara cia gugikorwo makihota guthira na nyitanire na ikaria kuria magikora magitutaria hi mathina maona njira ndaya ni mariku na hi niki gigicungireirie magikora na mathina maya magitiganite maitura riri kwanjiriria na ritwa maritwa mwakwa ni John Wagura na ndi muikari wa itura riri reke njuge barabara guku ni ta twatiganeirio tondu barabara ni yathondekirwe gikinyio muhaka-ini wa Kiamariga na Raya no kuma hindi iyo thutha wa miaka 5 thutha wa miaka 3 I mean tutire tuona nginya cenji ona iriku barabara ni koretwo ina thina muingi muno ngari
ngari citå nä gå tindä ka tå tindä kaga na rä rä a barabara citå na gå kå kä anda gä kä ngurumo ä rä a ona harä a cukuru-inä he handå hena irima inene må no tå ranyitana na ikari a gå kå tå rathiä tå rekä ra mahiga na mbeca citå nä tå geretie gå kaya na tå gakaira nginya MCA witå o å rä a å twä ragä ra atä ihinda ona rä akinya nä egå ka no nä ma tå tionete nginya ona umithio ona å rä kå koguo twä na thä na må ingä må no wa barabara ngũkorwo ngĩkinyitanĩra na mũikari ũngĩ agĩtũtarĩria hihi mathĩna maya na njĩra ndaya magĩkoretwo marĩ marĩkũ na itũra-inĩ rĩrĩ nĩ mũgeretie nĩ ikinya rĩrĩkũ mũgeretie kuoya nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwakorwo mũgĩthondekerwo mabarabara. Marĩtwa makwa njĩtagwo James Gathaia thĩinĩ wa gũkũ itũra-inĩ rĩrĩa gũkũ gwitũ Raya nĩ tũtiganĩirio na tũthiĩte kwa MCA witũ kuma ha itũra rĩrĩ rĩa gũkũ gwitũ Raya nĩ kilomita 6 nĩ tũthiĩte gwake tuhe mũthenya twathiĩte kũu gwake nĩ kwauraga ta ihinda rĩrĩ ũguo kũraura na agĩtwĩra barabara nĩ egũthondeka na nĩ kwarĩ matinga ihinda-inĩ rĩu na agĩtwĩra kwa niara rĩ nĩ agũka enje barabara ici cia gũkũ gwitũ na akiuga matinga matikuma kũu gwitũ tũtenjeirwo bara kũrĩa kwaniarire mweri-inĩ wa gatatũ rĩ ndaigana gũka na matinga na magĩcoka matinga macio magĩthiĩ tũgĩcoka okuo rĩngĩ tũkĩmũria rĩu mũnene witũ rĩ bara citũ rĩu ndũgũtũthondekera akinyĩtie handũ hetagwo mũhaka-inĩ wa Kĩamariga na Raya akinyĩtie hau twathiĩ tuorio ũhoro ũcio rĩ akiuga we ndoĩ ndeto cia mĩhaka we onirio hau niho itũra rĩa Raya rĩkinyĩte mwana ũyũ ũngĩ ndoĩ kana nĩ Nyandarua kana nĩ Laikipia rĩu ithuĩ tũkĩrigwo atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ mwena ũrĩkũ na ithuĩ nĩ tuokĩrire gwĩ kĩroko gĩa tene tũgĩthura MCA-inĩ witũ na tũkĩmũhe kura nĩgetha ithuĩ atũteithie wa kerĩ gũkũ gwitũ gũtirĩ handũ he ndaraca twĩ marũĩ merĩ he rũĩ rwĩtagwo Mũtara na he rũĩ rwĩtagwo Thukurũi nĩ harĩ ciana ciumaga mũrĩmo ũrĩa cia secondary na primary cigoka itũra rĩrĩ rĩa gũkũ Raya nĩ ga-center na hatirĩ ndaraca rĩrĩa kwaura ta ihinda rĩrĩ ũguo kũraura mwana ũcio ndangĩũka cukuru mathomo make nĩ ate ihinda rĩrĩa abataire gũkorwo agĩthoma na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ningĩ wa Mũtara hatirĩ ndaraca ona ĩrĩkũ nĩ kuraga mbura nene mũno gũkũ marũĩ makaihũra rĩrĩa maihũra ciana icio itiũkaga cukuru itiganaga gũka cukuru mwana ũcio koguo narĩ wa kũhatũka rĩ ndangĩhatũka tondũ ihinda rĩake ndanathoma ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩu tũkoria atĩrĩrĩ mũtongoria witũ atũthondekere bara na ndaraca citũ. Thengio gũkorwo ngĩkinyitanĩra na atumia nĩo kaingĩ magĩkoragwo makĩrĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ makĩrĩma kana hihi magagĩkorwo marĩ mĩciĩ-inĩ makĩrora mĩciĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩhana na rĩrĩa ũgĩkorwo agĩtũtarĩria hihi mathĩna mao marakĩhetũkĩra itũra-inĩ rĩrĩ nĩ marĩkũ? Haya, kwa marĩtwa nĩ makwa njĩtagwo Lucy wa Kabũĩ mũikari wa itũra rĩa Raya nĩ tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩrĩka mũno itũra-inĩ rĩrĩ mũno mwena-inĩ wa kũrĩma na mũno thĩna ũrĩa ũkoragwo ũgĩtũgũmĩra mũno mwena-inĩ wa kũrĩma nĩ barabara rĩrĩa twarĩma indo citũ nĩ tũremagwo biũ ũgakorwo nĩ wahũthĩra mbeca nyingĩ mũno makĩria no twakinya kũngĩtua kura tũkaremwo nĩ gũciumĩria nĩ ũndũ wa barabara rĩu rĩrĩa twatwara mateta maitũ nĩ twerirwo twaiguire ihinda rĩngĩ MCA witũ araugire ona ndamenyaga kana kũu wĩtagwo Raya kana ĩ Salama ward na nĩma ithuĩ tũkĩraga tene tũgokĩra gũthurana tũkamathura no twatwara mateta maitũ twĩkĩragĩrwo mĩhaka no gũtirĩ hĩndĩ tũkinyagĩrio mabata marĩa tũrabatara koguo tũkahoya mũno tũkahoya tũteithĩke tũteithĩrĩrio mũno tondũ indo citũ itiraumĩra itiumagĩra twatua kũrĩma itiumagĩra okorwo nĩ ta kĩrĩa okorwo nĩ ta mboga warĩma harĩa warĩma ngari gũgatuĩka itingĩũka nĩ tondũ wa barabara nĩ tũtiganĩirio mũno tũrehoya tũtuĩke a gũteithĩrĩrio. Thengio mũno gũkorwo ngĩkinyitanĩra na mũikari wa mũico agĩtwĩra hihi ũrĩa mũngĩkenda gũkorwo mũgĩteithĩrĩrio hugo nĩ ũhoro wa njogu nĩ makinya marĩkũ mũgeretie kuoya nĩguo gũtigĩrĩra atĩ njogu ici nĩ ciarigicĩrio nĩkĩo itikahote gũka gũthũkĩria mĩmera. Niĩ njĩtagwo Peter Ngode niĩ mũikari wa Raya njogu nĩ citũthĩnĩtie mũno especially kuma Sunday tũraraga nja na nĩ tũgeretie nginya kũhũra riboti gwa KWS na matiĩrĩga gũka kĩrĩa tũngĩhoya nĩ moke moe njogu ici ciao tondũ nĩ itũthĩnĩtie mũno na twĩre mũtongoria witũ oke atũteithie mũno njogu ici ti igũtũthĩnia tondũ na mbembe tũragetha irĩ njũa o ũguo nĩgetha tuone gĩa kũhe ciana citũ na KWS yegerie gũka ũmũthĩ tondũ na hoe tũtikomete thikũ icio ciothe tũtikomete matũteithĩrĩrie mũno nĩgetha tũhote gũkoma na tũhote gũthiĩ na maũndũ maitũ na mbere na indo ici itũ itigathũkangio tũtikanage gwa kũhe ciana citũ.
Thengio uguo niguo gwetarie guku itura-ini ria Raya wadi-ini ya Sarama makiuria hihi atongoria ao kana aria makirigirirwo gukorwo magitongoria matura maya matiganite makorwo magitikira kwiyumiria na gukorwo magimateithiriria niguo mahote guthie na mbere na muturire wao. Uguo niguo gwetarie guku kaunti-ini ya Laikipia na ngicokia mwaro mwene-ini waku wa studio wa Geshi handu ha muhuri wakwa Bisha Francis wa wira riakwa ni muthoni wa Kiere kuri we wa Geshi. Thengio muno wa Kiere ni undu wa gukorwo tuhaririirie uhoro ucio wa andu acio Laikipia tugukihoka ati ni megukorwo magithondekerwo barabara na muno nguo icio cikorwo ikihitanwo nacio nigetha itige kuiga aikari acio ugwati-ini. Kuria kwi Wainaina county ya Kirinyaga ekuigite ati ni kuraura muno ona no aheirwo microphone yaine anga andu riu ningi ni ndona ni andika ati Kirinyaga ni mahitukitie budget ya ciringi bilioni 6.7 na tafarira cia uthii wa na mbere iria cikoretwo cie mwena ucio cigicokereria. Wainaina uma na rwimbo ruriku utanatwira uhoro wa Kirinyaga ndugituinire rwimbo rumwe. Ciga ikwamukira na njira njega toguo agikorwo ugikiuga hihi mbura ikiri nene Kirinyaga na eno iturokagira rucini tondu mathaa ma hwaini ringi tutikimena guikoragwo nario nago agikia rucini nikio gukiugite no ngiheirwo kamweke gikorwo gikina rwimbo muthenya wa umuthi na wangeshi tutigikuiriga no ni thengio muno ndo agwikuigwa muthenya wa umuthi tukimurika Ndurumeni Matuura-Ini na toguo agikorwo ugigitariria umuthi tugukirora megie uthii wa na mbere kaunti-ini ya Kirinyaga na toguo agikorwo ugigitariria muthenya wa ira niguo kana bunge ya kaunti ragikorwo gikihitukia budget ya ciringi muigana wa ciringi bilioni 6.7 iria cigugikorwo cigitwarithia tabarira cia na mbere kaunti-ini ino irikoretwo irugamite kwa ihinda inene ugikorwo gikirora matuko-ini ma na hau thutha gugikorwo gukire na ngucanio kaunti-ini ya Kirinyaga iria nginya yagikinyiriria ati gukihagurwo kwa governor Anne Mubi wa iguru no indi ona MCS makihitukia ikinya riri makihitukia itua riri ya gukimuhagura agithie kuria senate igikorwo ikirora maundu na hihi ngucanio iria yakiriku igikorwo gikihorohio na maundu magikorwo magithie na mbere wega kaunti-ini ino no muthenya wa ira budget ino ni nagikorwo igikihitukio thutha wa ngucanio iria igikoretwo kuo na hihi MCS magakiuga riu ihinda ni ikinyu ya gukirutira aikari ya Kirinyaga wira igikorwo gikirona maundu maria managikorwo magikiariririo wa Geshi ni ati gukire na mbeca iria kana igugikorwo igikihuthika hari kurwa na murimu wa corona hari ciringi milioni 45 iria igikoretwo igikihuthika hari gukirwa na murimu uyu wa COVID-19 gukiringana na riboti iria kirekereirio na muikariri giti wa kamiti ya budget bunge-ini no niwe witagwo David Mathenge na yagikorwo agikiuga hihi gukiri na milioni ingi 220 iri gukorwo igikihuthika ward-ini itiganite gukiri na tabarira iria cigikoretwo cikirugamite imwe ni cia kiambiriirio igigikorwo igigitigirwo gatagati-ini cia korwo igithie na mbere kwina ingi cia kiri cia mbie na cia korwo na cigithie na mbere no riu o mbeca ici ni ikirekereirio iria cigo kana ni marakihitukirie mbeca ici ciringi milioni 220 nicio igukorwo igikihuthika o ward ni gukorwo ikiheo mbeca ciayo hihi maundu maya magikorwo magigithie na mbere na tugakiuga ati Kirinyaga riu maundu ni maroneka gukiri na kamweneni ati muingi wa kaunti ya Kirinyaga aria ringi magigikoretwo magikiuga hihi matirakĩona uthii wa na mbere kaunti-ini ino riu MCS othe ni makiranĩire ati maundu maya ni megukorwo magigicokereria tabarĩra cia uthii wa na mbere hihi na gugitigirira ati muikari wa kaunti ya Kirinyaga nego ikorwo agikiamukira utungata uria wagire na maria maragigithie na mbere na gukiyumiria na ndeto iria gikoretwo ikihiuhite muno kaunti-ini ino riki gukionekana kai murimu uyu wa COVID-19 ugicokereirie hihi mbeca ici cirakirwo ciringi milioni 45 ni igukorwo igigiteithiriria hari ginya gukiriha mishara ya madagitari arigitani oro hamwe na nathi aria magikoretwo matarihitwo kwa ihinda inene magikorwo magigiteta hihi ona maragithie na mbere na gukirigitana na gugikorwo magikirumbuya arwaru a murimu wa COVID-19 ihinda riri kiri na bata muno haria gugikorwo makiri mathibitari-ini riria mangikire kuria mabarabara-ini magithiuruka magikiuga matikirihitwo hihi kwa ihinda riri mbeca ici gikorwo igikirekererio ni megugikorwo magigiteithika kuona ati ni makorwo makirihwo mishara yao maundu mangi thibitari no megugikorwo magikira undu umwe na gugikorwo magikigacirithia thibitari ici niguo maundu maya magikorwo magikinyana na Wangeshi uria turagithie na mbere na gukihunjia o muthenya maya ndiraugire ndigutigirira o kuririkania muikari wa kaunti no ona mundu oro wothe ikira mask yaku tondu ona nduramikira ni undu wa thirikari na thirikari ikiuga ni ukihurwo fine wa ikorwo utakiri na mask yaku no mikire
hihi niguo we mwenyewe ukorwo ukigiriria hiyo na kuria thoko-ini andu no magikorwo magikiiga social distance akorwo nduragitinda ati ukire na mihango miingi tiga gutinda ugithiuruka andu aria magigithie guikara mikawa-ini guikara irabu-ini akorwo ndwina kaundu ureka ikara haria muciĩ-ini kana ukorwo ugigithie wi wiki tondu wakimenya gugikorwo gikigitira ucio ungi hi tugikorwo tugikigiriria maundu maria marakionekana hikari dalili iria cingitucokia haria turakoretwo tukiuma ha kuhingirwo bururi na tutingienda maundu ta macio ringi magikorwo magigicoka no o mundu o wothe ona ritana riria agithie na mbere na gukirutwo ni ministry ya ugima wa mwiri ria gukira o mundu o wothe agithie na mbere na gukigitira Wangeci macio nimo makire guku county-ini ya Kirinyaga umuthi ndigukiina nyuma nyine rwimbo andu marakinjira ati ni ndirainirwo ni ruwa rurerwo ati ni kiarie no ndiro iguite no ndaruigua wega muthenya wa rucio kana Friday ndahota gukaruina kurio Wangeci county-ini ya Kirinyaga njicagwo Wainaina wa Kiarie Wainaina wa Kiarie ndirona wina mask no ngakihoka wi urio wiki na mundu ucio mukiri nake wa kamera mask yaku ikukiuria kia mbere utuonie na kiu kingi andu mareka atia kwigitira tondu ndironirio na Kirinyaga ni kwagwetwo hihi wathie na kuu thoko-ini urona andu maikairie atia ni maundu mariku magirie gukorwo magikirirwo ona muno makiria megie kwigitira COVID-19 mwena ucio wa county ya Kirinyaga Ihi Wangeci gukorwo ngiambia na iyo wambia nayo ya mbere kiuria kiu kia mbere yakwa iha ha he muhuri wakwa wa mbica no kumwira ndamwira mbe njigire hau to ndikire de wiki Wangeci ungirora haha hothe atire na mundu ngirinja ni handu ataki na mundu wakwa wa mbica akire haraihu aria kirugamite hi ndakiugwa tondu ngire wiki reke nyambe ngirugame guna indo iria ngiuma nacio regi ndamba gwiciga thi no ndirera mundu o wothe ona ni ndauma haha haria ngucoka thi tondu haria nguthie hakire na andu na ngiuma haha ni nguthie kundu kungi kuria ndathie kuria ngugikorwo ngigithie gukihunga mohoro no gukorwo ngikua mask yakwa hihi ona gugikorwo ngikiraihaniriria na andu aria angi kiria ngoretwo ngithiruka Wangeci ndirona ni ta ngeithi cicokeire ngeithi cia moko ringi tugire andu makageithanagio iria cia gukioyanira guoko kana gukira mundu wi mwega ona kana iria cia andu aya a githomo aria makiugaga iganira no hihi uragikora andu ni macokete hihi nginya gukigeithania ngeithi cia moko maria maragibatarania reke tuige nginya mai handu hothe urathi nginya ugakora kuria thoko-ini matangi meho matangi ni makiriho ugakorwo na ringi nginya thaburi-ini uigirwo haria no wahingura itangi riu ritire mai ona manini maraitika hihi andu amegwikorwo magiteithika na njira riku na kiria ingienda kuhinyiririo na thirikari ya county hihi magikorwo makirona nginya kuria thoko-ini hihi andu aya ni kuronekana kai maundu mahingurio andu magicokanira hamwe andu no makorwo magikigwo o distance ire na kirwo kana uraihu ucio wa mita 1.5 gitigirira ati ona murimu uyu ona andu acio enyewe ni magikorwo magikigitira oho akorwo mundu ndegutinda tutige gutira tuihurite kuria kambini urathie kambini Wangeci ugakora andu maihurite oro kuu andu aya matiraria ugakora ringi manaririria cia BBI ngwihoka mundu arabatara ethomere ibuku riu mucii gwake no tikumira haria kambi ugakora andu maikarite ta 20 ona akorwo ni mugukiaria ariai mukigite uraihu uria uragibatarania kuri Wangeci wa gututhomithia horo cio na guthie na mbere na kuririkania andu takunoga uhoro gigie king'uki gia COVID-19 nawe wigitire thengio ne tukuona na mathaa mangi warikia kuhariria mohoro macio mangi na kuokoria county ya Murang'a no maendeleo Wambui aratwira atiriri varothi wa bururi wa Israeli ni eregeirwo gwikinyia itura-ini ria Gutu mwena wa Mathioya kuria egukorwo agicemania na arimi kuruguria mbegu cia gikirathi kia iguru hybrid vegetable farming we Murang'a ndigukuria mwatukiria ke tondu ni mwatukiririe indo ciothe muhana atia Wangeci Murang'a no thumbi na ruhuho na tutieranangite ungirora haria ndugamite ni ukuona no kuriro ndirauriro ni tondu mbura ni kirathimo na ni iheanitwo na njira igwete guku county ya Murang'a na ta uguo woiga twi njira turorete kundu gwitagwo Gutu thukuru-ini wa muthingi wa Gutu na kuu twathi ni tondu ni twihariirie gucemania na barothi wa bururi wa Israel uria ugukorwo agiuka gucemania na arimi a itura ria Gutu itura ria Gitugi na matura maria marigiceirie kuma mwena wa Gitugi kuu ni gicigo kia ubunge kia Mathioya aroka ni undu wa mbegu cia gikiro kia iguru nicio cietagwo hybrid seeds na nigetha akorwo agikiruguria uria arimi magukorwo magitumira mbegu icio na uria magugikorwo magicihanda na nigetha gukiria magetha mwena-ini wa ngirigaca muno ma kindu giki twitaga na kingeno vegetables ni tuwi Wangeci wa Kariuki ati maundu maingi kana irio nyingi iria tukoretwo tukiria ni uiguite tugithomithio tukerwo ati ona murimu uyu ukite wa COVID-19 urabatara mirire miega
na muno makiria uhoro ucio wa vegetables na kwa uguo riria agũgĩkorwo akĩruguria mbegũ icio cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ cigũkorwo cigĩteithĩrĩria arĩmi na njĩra nene. Wangeci kaunti ya Murang'a ina maũndũ maingĩ mũno marĩa makoretwo makĩhanĩka na muthenya wa iro kana tauni ya Murang'a nĩ ĩracakaya gĩkuũ kĩa mũtumia na mwana wake. Nĩ mũtumia wa kũrĩa Kameme Ngamba mwena wa Mathioya ũrĩa wakuire thutha wa kũigua mũka wa mũrũwe. Mũrũwe kũrĩa tauni ya Murang'a oĩkaine ta Kameme Auto Spares tondũ akoragwo na nduka ĩtagwo Kameme Auto Spares, na rĩrĩa mũtumia wake agĩire na mũtino wa barabara na akinyangirwo nĩ ngari ya mũndũ wacokaga thutha atakũrora kana na njĩra ya ũbacĩrĩru, na agĩkinya mũtumia ũcio akĩmũbebera mbaru, na rĩrĩa andũ maugire mbu atagwĩciria nĩkĩ agũtha akĩrũga mbere rĩngĩ agĩbebera mũtumia ũcio rĩa kerĩ, na kuma hau mũtumia ũcio thibitarĩ ndatuĩkire wa kũhona no gũkua arakuire. Na rĩrĩa nyina araiguire mũka wa mũrũwe nake nĩ arĩkia kũhurũka nake nĩ ũndũ wa kũmaka arakua. Kwa ũguo tauni ya Murang'a nĩ tũracakaya gĩkuũ kĩa mũtumia na mwana wake nĩ ũhoro wa kĩeha tũkĩrora atĩ ũhoro wa bamĩrĩ gũkoragwo magĩkuithia andũ a nyũmba ĩmwe nĩ ũhoro koretwo wĩkuo na nĩ ũhoro wa kĩeha. Nĩ tũraririkana ica ikuhĩ nĩ tũrarĩ na ikuũ cia bamĩrĩ ikuũ cia andũ atano a bamĩrĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Nyakahũra kangĩ marĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Machakos na magĩtuĩka a gũthikwo. Ũguo nĩ ũhoro wa kĩeha na tũgakĩhoka atĩ mwene Nyaga nĩ agũthiĩ na mbere na kũmĩrĩria mũthuri ũcio gwĩtwo Kameme nĩ ũndũ wa gũgĩtigwo nĩ nyina o ũndũ ũmwe na mũtumia wake. Ndĩreciria Wangeci nĩ gũkorwo ngĩkũrehera riboti ĩyo ya kũrĩa twathiĩ kũrĩa mwena wa Ngũtũ na njĩra nyandandũku mũthenya wa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na marĩa mangĩ magũkorwo magĩcũngĩrĩra gũkũ kaunti ya Murang'a nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ Murang'a. Ũngĩrora ta rĩu ĩno nĩ mbura harĩ o marĩa ĩgũgĩcũngĩrĩra nĩ tũĩ kwanaura mbura na ĩkarehe maũndũ matarĩ mega, no tũrehoka ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrehe kĩrathimo ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa irio na mangĩ maingĩ. Na ũtangĩkorwo wĩna kĩũria Wangeci handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengio Wambui tũtigũkorwo tũgĩkũria kĩũria nĩ ndeto cia kĩeha mũno nĩ ũndũ wa kuona bamĩrĩ ĩmwe ĩgũmĩirwo nĩ kĩeha kĩu gĩothe. Ngai wa muoyo aromagiria maithori na akorwo wa gũtũmenyerera. Mamenyithie atĩ Kameme TV mwacemania nao nĩ tũracakaya hamwe nao na ithuĩ Ngai wa muoyo tũgitagĩra tũkiumagara na tũgĩcoka. Nĩ wega kwĩigaga moko-inĩ ma Jehova. Tũkĩrekereria kũrĩa mwena wa America. Ũrĩa mwena wa America nĩ kũrakĩmenya kwĩna kĩhĩtahĩtano gĩa president kũrĩa mũndũ gwĩtwo Joe Biden na mũndũ gwĩtwo Donald Trump marakĩng'ang'anĩra maũndũ-inĩ megiĩ ũtongoria. Nake mũndũ gwĩtwo Trump nĩ augĩte gĩthurano imeibiwa tika katwambe tuone mbica kũrĩa mwena wa America. Nĩ ũrakĩona maũndũ ũrĩa magĩthiĩte kũrĩa mwena wa America nĩ ũndũ wa maũndũ ma gĩthurano. Tũraragia na mũndũ gwĩtwo Gilbis Wacia tũgakiuga kũrĩa nĩ marakiuga andũ nĩ megũkorwo makĩebutia andũ arĩa marenda gũkorwo magĩebutia mũndũ gwĩtwo Donald Trump nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makiugĩte atĩ nĩ akoretwo akĩrehe ũmenereria wa rangi ũthutũkania wa rangi. Na kuo mwena wake no maragĩthiĩ na mbere na kuga nĩ megũkorwo makĩmũhĩtũkia. Nĩ athiĩte na mbere na gũkorwo akĩneana ndũmĩrĩri cia atĩ gĩthurano nĩ kĩiye na ndagetĩkĩra tondũ nĩ kĩiye. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmacũthĩrĩria. Tũrakĩonire anene amwe gũkũ amwe mandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ nĩ mathiĩte gũkorwo makĩona ũrĩa America megũkorwo magĩthurana kana makinya marĩa America ĩrahũthĩra gũkorwo ĩgĩthurana. Tũgũkorwo tũkĩkũnengereria maũndũ macio ĩmwe kwa ĩmwe na ũrĩa America megũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũthurana. Nĩ hau tũgũkinyia rĩkĩratha na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Paxson Chege nĩ twagĩkweithia o kũrĩa ũrĩ. Gilbis Wacia na andũ arĩa othe marerorera. God bless you nginyagia rũciũ. Ririkana ũhũranage haro iria ciĩna kĩguni, tiga kũhũranaga haro itarĩ na kĩguni. Brother ya Daudi ona ya mũnyũrũria mbere ya toragĩte Goliath ndarũire nake na nĩ amenyaga nĩ angĩamwanĩkire mũtanduke no akĩona haro ĩyo ndĩrĩ na kĩguni. Hũranaga haro iria ciĩna kĩguni, iria cia gũkũguna we na family yaku nawe mwene, na ũririkanage ũtuĩke focused na ndũgetigĩre andũ ũrĩa mekuga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Wĩ mũrathime no thiago kuĩte kĩrathimo no ũtũgĩrie kĩrumi ũngĩenda na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki nginyagia rũciũ tũgacemania na kĩhumo. Ngai wa muoyo arokũgitĩra
na uthie na mbere na gukenerera ibindi cia Kameme TV. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever,